Rũcinĩ tene thutha wa aciari na arata kwamũkĩra riboti atĩ thukuru wa Moi Girls guku Nairobi nĩ wanyitwo nĩ mutino wa mwaki, o mũndũ atiganĩria kĩrĩa agwĩkaga na kũguthũka nginya gũkũ cukuru. Nyuma mũciĩ ngĩruta wĩra wakwa, ndamenyita kĩndũ thaa igĩrĩ tigĩtie, nĩguo ndahũrwo thimũ nĩ mũrata, anjĩũria atĩ kana nĩmenyete ũhoro wa Moi Girls ĩrĩa gũthire na mbere, ndamwĩra ca, anjĩra atĩ ona TV nĩ ũhoro ũcio, nĩnyingĩrie nyũmba na ndakora nĩ ũhoro wa ma. Tũmenyire through Inoro radio na twahingũrĩra TV twakora rĩu breaking news, no tũtikũnyitĩte riboti ona imwe kuma cukuru ũrĩa gũthiĩte. Vile nilifika Nairobi, town ya Nairobi huko ndio nasikiza radio gari, ndio nikaambiwa mpaka nikakuja hapa. Kĩrĩa o ũmwe wao angĩhokire nĩ atĩ mwana wake nĩ mũgima. Maithori magĩkeno magĩitĩka, aciari makĩhĩmbanĩria na ciana ciao iria itanagurara mutino-ini ũcio. Amwe ao makĩinũka magũrũ matheri, angĩ ao mehumbĩte nguo ciao cia toro, kuona atĩ mutino ũyũ urahanikire marĩ nyũmba-inĩ ciao cia toro. No nĩ njemanirie na mwana wakwa save, na ndera Ngai nĩ mwega na nĩ agĩrĩire, na nĩ ndĩrahoera ona acio monire ũru mahone na ihenya. No ti othe magĩire na mweke ũyũ wa kũhĩmbĩria na kwaranĩria na ciana ciao. Mutino ũcio wa mwaki ũkĩrĩkana kũraga ciana inyanya. Njĩra-inĩ ya kũingĩra harĩa nyũmba ĩyo ya toro ĩrĩ, nĩho borithi makũigĩte rũrigi rwa kũgirĩrĩria andũ kũingĩra. Na thutha wa aciari a gweterera kwa ihinda iraya, matarĩ maraheo riboti ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nditimũrano yagĩa gatagatĩ kao na abithaa a borithi, aciari a makĩenda gũtonya nyũmba-inĩ ĩyo. Nditimũrano ĩno ĩcokire ahorerio nĩ county commander wa Nairobi, Japhet Koome, akĩmerĩra kũmahe mweke wa kuona mĩĩrĩ ĩno na mũtaratara mũbacĩrĩre. It is true some of our daughters died in water. It is true. But we must identify. We must go through that process. Mũcirithania mũnene David Maraga arĩ hamwe na senator wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge wa kaunti ya Nairobi Esther Passaris nĩ mokire kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ aciari. Maraga agĩtongoria kĩũngano gĩkĩ na mahoya. We know Lord of Heaven that soon and very very soon this pain will end. Thutha wa andĩki a mohoro na kamera ciao kũingatwo nja wa kĩhingo gĩa cukuru nĩ abithaa a borithi, nĩrĩo aciari a metĩkĩririo kuona mĩĩrĩ ya ciana ciao. Kiriro na kĩgirĩko cikĩiguĩka kuma haraya. Mũmbunge Sabina Chege ũrĩa ũgĩire na mweke wa kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo ya toro agĩtũtarĩria ũrĩa maũndũ magũikaire. Twahota kuona mĩĩrĩ 8 ya airitu na mĩĩrĩ 8 nĩ hĩte ũndũ itangĩmenyekana, koguo na aciari arĩa mathiĩ kũingĩra kũu nĩ mathiĩ monio mĩĩrĩ no matingĩhota kũmenya kana nĩ mwana wake. Mĩĩrĩ ĩno rĩu ĩgwĩkwo ũthuthuria wa DNA nĩguo aciari aya mahote gũkũũrana ciana ciao. Gũkũ kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtarĩ kĩramenyeka nĩ kĩrĩkũ, mũthenya ũyũ ũgũtũra ũrĩ wa kĩririkano na kĩeha ngoro-inĩ cia arĩa makuĩrĩirwo nĩ ciana ciao. Ngĩribotera Inoro TV kuma thukuru wa Moi Girls gũkũ Nairobi, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.